na indo iria besi icio cinyigita SGR besi ritigara guku ni andu anini aria marihwo bara andu anini aria makwandikwo andu 200 300 kana 500 muthenya ni turabatara president uria uguka ngiona a focus kana arorerie muno maundu maria maraikia mbeca muhuko wa jiku common man and woman no tarau mithako ina potential nene muno ya gukuria bururi witu no rimi na maundu ma warimu na guthoma na thukuru na kurai na agenda nene muno ya TVET iyo ina bata muno nigetha andu aria mutaira moko mao tutikarutage andu bururi wa nja guka gwikira tairi guku Kenya tondu niguo mikawa minene ika andu itu no mone wira ucio maundu ma guthondeka indo ta mobile na maira mangi mothe maria tubatare mabatare ni kugwika andu itu makahota kuruta wira makona kindu gya gwiteithia koguo ciitagwo expansionary sector ira create mawira maingi na ikandika andu ingi koguo tondu no urute wira muingi no himbe citirakinyira wanjiku koguo ni gukorwo na maundu makota ku expansionary sectors ati wanjiku ne gukinyirwo ni uhoro wothe trickle down ni kumukinyira trickle down na ni gukinyira okay trickle down economy nayo ni afirire tondu bese ikinyaga hari iguru ka kuharuruka hana karitei kana karitei ne rire ikia ni matata ira akinyira mundu wa kawaida na gwiciria no nginya twiciria uria tuguteithia mundu wa kawaida na undu ungikika ni local economy hena maundu ma bata undu wa mbere tari kuruta Dubai ndugiajia kambuni utari na mundu waku muloko kai hi contract ici turaheana ri tutangicihe mundu wa guku no tumwire ino niyo standard ukuiga ucarie partner wa kuma murimo number 2 universities tu ni kurite muno na ndike muno magathoma tucenjie githomo gitu nigetha andu ya maroima wira ma university makoni andu hihi mangiandike karaithi na undu wa keri hiyo na mundu angiaga wira he undu wake angianjia wa kwihe irio cia o umuthenya undu wa gatatu na uyu ni undu nyendete muno bururi ta India werire America na Europe ati ithuĩ tutire indo tungituma ciuke kuu kwanyu no kiria twina kio ni andu twina andu ingi inyuĩ mutiri na andu no mwina technology na mwina indo muratwenderia tukumwitikiria murehe technology yanyu guku murehe capital yanyu guku murehe indo cianyu iririkite guthondekwo guku no ni tukumuhe andu awira ni itu tuka export labor tondu ici ciothe nirendekana nigetha indo ithondekwo tariu ugithie kundu tariu right now kambuni iria nene cia technology nyingi biu iratongorio ni andu a India no iyo ni mbegu ya handirwo miaka ta 30 mithiru kuria moigire yeye ni tukumwitikiria ako ni Japan murehe ngari yanyu Toyota guku no ne ithu twina factory imwe ya bata muno tukumuhe ni andu koguo magisaini contract nigetha mukinyirire thoko ya India ne indo cianyu na technology cianyu na mbeca cianyu no nginya ne ithu mutwitikirie tumuhe kira twina kingi koguo o mwaka mamilion andu ta 200,000 kana 3 kana hakuhi million ni muimaga India magathi mabururi maria me mbere uthukuma ku tondu heva toriku na twina population ya iguru muno andu itu meikara guku metereire wira na kule gwa thuku ni marenda andu aguthambia barathi andu aguthambia mall madagitari accountant andu aguthoma news tondu matire na andu ingi na ukona andu acio mathi murimo togu ati indo irare bururi uyu witu na besa ni iroka na andu acio hi after miaka iganona mokaga makaje gukuria uchumi wa bururi wao he undu mwe turonire tondu nturagithiangire matura-ini guthii kwaraniria na andu gucemania na andu undu mwe turacemanirie naguo muthuti Kirumba uratumire jigue uru muno ni mentality ino ya he
ohoro wa gutuika ati sina Jesse Keni watutigatia ndaigua kiuria kiu kindakaritie tondu handu athi ukaigua watutigatia ona he kungi uguthie ugakora ukaigua mundu akwira ati turi ikobi onu chairman witu tuhorane ukoria mundu ati ni ndiraruga magite ona kimwe ugike mentality no ya kuhoya thiini wa ugikuyu yaumire ku na tutiari mentality yori ni mentality tari na handu thiini wa mundu wa kawaida tondu tari ithu athuri tutio ikuhoya ati he ukarira mundu ruhio uguo mundu otawe mundu murume kana mutumia akuhe na guteithia na undu uria ndirari gwika siasa na guku ndwita go central tondu he mundu wa kwinani ki family urarugamite ndaikere andu monire ngari yake yarugama ndonire andu mubithuka makimurumirira ati maheo mbeca gikiriguo hihi mundu mwe no ahoni bururi wothe mundu mwe mbeca ciake no cigane na hihi matiramuhete giti ni hingwa reingira na nikio turona undu iyo mentality ya hehe iratuma mundu tangikira raia undu agigira bunge kana governor kana MCA kana women rep ahotani tondu ni aheire jama mbeca undu wa keri he ino ni tumaga mundu eye muno eigira gitiroini tondu undu agenda yake ya mbere ikorwo igucokia mbeca ciake gucokia mahia make na no ndu uria muru na makiria na kuheo ni ati ka 50 kau kana igana riu kana na magana meri ti mbeca ingikuhonio muthi na rucio na iguthomithirie mwana na iguteithie koguo o muthenya ni urithie gokera mwana siasa he na akuhe wa muthura kana wa kumuthura ndukamuona uria guthi ni acharie mbeca ingi athiakire aiyo mbeca ciaku thutha miaka 5 agoka gukuhe ni ngiuga atiriri idea no ya ndu kuhana bia ni ndona igithira tondu andu ni marona ni urahe ni uracina jama kini kana imwana kini kana ukahe andu bia magacoka kwa gucagura ona ndeiguire ria ndirari gwika siasa cia mundu muna ugoni akimera inyu mwaheo bia muri biu no akinya hare heireve mukahe kura koguo kahora thiini wa miaka 5 eguka andu ni marionaga hi ndahota kuhuthira mbeca ciakwa njoke njage gucagurwo no he bata muno tutige gwika uria kuhoya na nima andu aria me bia andu aria matathi kuhoya mbeca marutaga mbeca ciao makahe mundu uria maretikia ati ni agwika undu wa bata o matieterire kuheo na to nginya ati hiri makaheo contract bururi bwana Njenga wina andu marenda kuona wathani mwega ugikorwo mundu uraruta ngiri ciake igana ngiri ciake 20 ngiri ciake 40 ni uririkanaga na guku Rift Valley MP wathire kurira andu ati ndere na mbia andu makioya kiondo makimucagira mbia akihotherwo ugu ni gutukwendwo ati tutige kuhoya tondu ni twatwikire ta ngombo cia kuhoyaga na turute wira nigetha tone kindu gya gwiteithia umuthi na rucio tondu ni turona kuheana ni gukuratuma mundu ingira eye bia citu na age kuruta wira na tunyarare ndacuthiria mwena uria ungi ni ndona mundu gwitwo Njambi wa Njau timu yenge ireroka kuya kuma hari nie na Wangeci ni ndona ni marikia gukinya koguo ni tuko tukimanengereria na ni njui kindu gitagwo economy ni kindu ke hakuhi muno nae wa mbere congratulations ivukurere ni ndona ni ura twaria wega muno le rito amenya ati muthuri ivukurere tuikarite nake kaida kanene muno tukiaragia uhoro wario ngamurandika ibuku na professor Didange mwandika ibuku maundu ma mothe urati ndo tuhere mandikeke tumathome thank you so much nigo twandikira ibuku riri riretwo Wealth Beyond Generation Strategies for Intergenerational Wealth Transfer na muno ibuku riri by the reke ngwire muiku niko gwitatuke turiaririe tondu muiku no otigagwo akirua taru ugakora ati nie ni ndacokaniria mbeca wealth yakwa yothe no ni ndaremwo ni kunengera kana ni gukorwo nginengereria ciana ciakwa ati ndahuruka makanjia kurua ngahuruka na indo ciakwa magate kirio rathukumite magatigwo ona magicoka muhuko nigetha marue
makono heindo ciaku ugatigwo tari na kindu ona kimwe nikyo ndirecirie ibuku ri ndirandikire tondu ndanaruta wira muingi guteithia andu mone kindu gya gwiteithia na moico biu tugatiga andu aitu magatigwo makirwira indo hi hari ciana Bisesho hanini bisesho ni international observers ni omena kamushamanio kidogo kuria na timu ya IBC gwiciria no gukiheana ucio ni muthuriti Mwaure Mwaure wa Ihiga Mwaure wa Ihiga ngirora nguonete kura ciake cigukinyite 8,660 gugiciria no gukiaraniria na international observers makoro magikimwira uria mona maundu maria makoro makiroranga kuriona also IBC officials aria makirikuo hihi oiga Mwaure ahota gukorwo na kai concede tene tondu na wakirora ari warora haria kuna andu mena milioni 2.2 na kiakirora haria tikinyete na 10,000 ena 8,600 nake mundu gwitwo Raila Odinga ena milioni ginyanagia na Luisi iria ginyanagia na Luisi iria tondu ririkane no kurathie na mbere na gukorwo sigetarwo no irathie na mbere na gutarwo koguo no irathie na mbere ikiingihaga Raila Odinga na 2.3 mundu gwitwo Dr. William Ruto ena 2.1 tukirikia na ibuku na nigwenda muno uke turiariririe ibuku riri ni turioka turiaririe wega tondu ti wega mwana waku akianjia thutha akambariria maisha uru gukira uria wambiririe ni tugaka bururi witu tondu nyonaga hindi ingi magiaka utonga wao nigetha andu aria angi othe mariuka marikora ni bathondekeirwo foundation njega ibuku riri tuririariria wega riretwo Wealth Beyond Generations Strategies for Intergenerational Wealth Transfer na mundu ukurienda hetu namba yaku ya thimu no ahure thimu 0748 893367 na niguhe athikiriria aitu offer 1,000 riumaga 2,500 na nigucokera ringi hihi oya karamu gaku ni namba 074 88 93367 Asante ngatho nyingi muno asante sana ni njui ni ngugwita nituguka nitukuria na ni njui no tugugwita ringi ona twithie na mbere na uchanganuzi witu wa githurano giki ni mahinda maratwikia muno tondu ndona timu iri ingi nayo ni arikia gukinya Wangeci namba ihana atia kuma mwena waku haria ndrakona wina magic wall ni kuma kuri nie mwena wakwa asante sana ni ngatho nyingi muno ni twakorwo na muthenya wa muthenya Tuesday muthenya Wednesday twakorwo na rucio hwaini utuko tuikarite anginya mathaa ni morire twakorwo na muthenya wa rucio hwaini utuko tutware nginya riria maundu magakorwo makikirikirira njitagwo Michael Jenga muthenya ni njuga ni thayo mukorwo na kahinda kega na Ngai wa muoyo amurathime hindi ciothe Wangeci niwe wiku Thengio muno Mike na ithuĩ nĩ kumĩra tũraumĩra tũingĩrĩre gũkũ thaa 5 cia kĩroko na rĩu tũtigĩtie ndagĩka ta 3 ũguo 4 nĩgetha tũhe kanya Ken wa kũraya na Jabi wa Njau no mbere ya tũthiĩte kana tumĩrĩte nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania atĩ namba citũ no irathiĩ igĩcenjagia ngwĩrire no ũkorwo ũkĩona ta Tallying Center ya Royal Media Services irathiĩ kahora no ningĩ gakwĩra atĩ mũtaratara witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũragũtwara ikinya gwa ikinya na tũka make sure atĩ form 34 iria tũra upload kana maumirira maitu mena makana ni marore nginya kuma kuria polling station ni kuria my agent maitu mari no ndirenda gukurorera namba uria cihana ni irathi na mbere igicenjagia ngakuririkania ati aria marari meandikithite ta aikia akura marari milioni 20 na igire ngirigana rimwe ria 2,458 kura iria itaretwo gukinyegena haha ni milioni 4,500
mũgwanja magana manana na nona nĩ irathiĩ igĩcenjagia ndathiĩ kũgweta ciacenjia koguo kura iria itaretwo gwa kahinda gaka nĩ mirioni 4,509 magana mana ma mĩrongo ĩtandatũ na kenda na Raila Odinga nĩ aroneka nĩwe wĩ mbere kura iria itaretwo ririkana haha arauga ena mirioni 2,319 magana matatũ ma mĩrongo ĩna na inyanya kiu nĩ gĩcunjĩ tu kĩa 51.4 harĩ igana. William Samoei Ruto ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu gĩa president na tigiti wa UDA nĩwe wa kerĩ ena kura mirioni 2,129 igana rĩmwe rĩa 78 kiu nĩ gĩcunjĩ kĩa 47 turuma 2. George Wajakoya nake agakorwo arĩ na gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma 4 icio nĩ kura 19,226 ngakũririkania atĩ polling station iria twĩ nacio kana ceceni cia gũikĩria kura bũrũri wothe nĩ 46,229 no ningĩ iria itaretwo kana iria tũtarĩte thĩinĩ wa ceceni itũ ya Royal Media Services no 14,583 na hau niho tũkũhingira no ningĩ tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ ũtukũ twĩna Michael Njenga tuthiĩ na mbere na kũrora na tugire atĩ tũgũkorwo haha tũkũmemerekeria mohoro kana ciĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ o nginya rĩrĩa gĩgatangathwo kengũtige na namba ici ohũrĩ iragĩthiĩ gĩcenjagia no ningĩ Ken wa kũraya na Jambi wa Njaũ nĩ makinyĩte studio nĩgetha mũtwarithie nao.
igatha cia mwanya muno makiria ni guthi na mbere na gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV no turathi na mbere na gukumenyithia maumirira ma githurano giki kiria kirakorirwo gigika muthenya wa ira ririkana ati maumirira no marathi na mbere na gutumwo gwi kaunti iria itumite maumirira igana kwa igana kuri kaunti iria bado itari irakinyaneria gicunji kia igana hari kura iria ciothe kana maumirira maria mothe maraikirio koguo ni tuguthi na mbere na gukumenyithia macio tugithia na mbere hatikire ndonge tugakwira utihokere mathaa maku tuturane nawe getha tukumenyithie uria githurano kirathie na mbere na gutaro na maumirira hihi haria makinyite na kwa ndagika no mundu gwitwo Ken tukwambiriria na chairman wa IBC mundu gwitwo Wafula Chebukati ni akurekereirie ndumiriri mathaa-ini mana hau kabere tukao tugithikiriria ndumiriri yo ni getha tuthie na mbere na kwiraniria na mwiroreri. Results announced at the polling station are final. Results in the portal are final. The public portal results are the same results that the Commission will rely on when we are doing the tallying in the National Tallying Center. In conclusion, the law requires that the Commission undertakes verification of presidential election results and declare the president-elect within 7 days after the close of the polls. However, the Commission shall endeavor to conclude this exercise at the earliest time possible. And the Supreme Court decision of 2017, and the law requires us to compare the images of Form 34A against the original Form 34As. And so we are not doing any tallying now until we start receiving the original Form 34As from our returning officers and the 34Bs. We expect that they'll start streaming in sometimes today, and then we shall then complete that exercise as soon as possible. The 34Bs will also be uploaded on the public portal, and I believe then the rest of those who are logging in on the portal will also be able to upload the same and compare with the 34As which are in the public portal. And as I said, the Commission has 7 days as per the Constitution to complete this exercise, but we shall undertake to finish it as soon as possible once all the returning officers bring the documents to the National Tallying Center. All the forms 34As that we are going to use are in the public portal. Those are the results. Those results cannot be changed. The results at polling station are final, and nobody can change those results. Even if there's a mistake, as a commission, we shall just note the error and keep an error form. And in the event of any dispute, we shall submit that error form together with the results to the Supreme Court. So let's understand each other from there, that the results are Form 34A, and they have been transmitted electronically from polling stations across the country. Save a few, we are now at 97.7. There's, what's the difference? 2.27 still out there. And these are areas like Fafi and other areas where there are issues of network challenges. And we expect that hopefully, and also elders where the voting is ongoing, as per the remarks which we made this afternoon. So those are the results. But there is a process as to how then to get to the final declaration. And that process is what I've explained, that the images are here. We are going to get the original 34As and compare them against the image in the presence of presidential agents. Some of them, I see them in the room. And that we have to do because it's a legal requirement. And once that's done, then we shall fill Form 34C, which then will give us the final total. Remember, in this process, we are looking for 50% plus 1 for the winner, and we're also looking for compliance with the Constitution, where the winning candidate must have 25% of the minimum number of counties, which is 24. So all these processes must be done. And after all that, then we shall declare the president-elect or give the way forward of the results for the presidential election.
So yes, immediately the teams verify the Form 34As and also look at Form 34Bs. Then remember 34Bs are a collection of 34As in the constituency. Once we have the results, then we shall populate constituency by constituency until we do all the 290 constituencies plus diaspora results. And they'll appear on this screen, and we shall announce each result as soon as the process is finished by the teams which are down here. So yes, we shall populate it. Immediately they come one by one and announce the country one by one as they come in. Success rate, I think we answer that one when we finish this process. But so far at the polling, I just want to say polling went on smoothly. The areas where there was manual voting, it's provided for in law. And I want to believe that the issue of scoring the success rate, we can do it all together when we finish this process. Na hau kafere ni tokiuma kana ucio ni miario ya Wafula Chebukati na ne ukikorwo kiruta ndumiriri mathaine ma miarho ya umuthi na Ken hau kabere urerare governor wa county ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi ni akoranĩire na mwandĩki witũ wa mohoro ogwĩtwo Gathoni wa Njuhi ũrĩa wambĩte hema county-inĩ ĩyo koguo tuko tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa aririe. Gwenda gucokeria akenya ngatho ni undu wa kwiyumiria gwikia kura. IBC iratumenyithia ati gacunji kia 64 na 4 gaturumo 6 kia andu aria managirire kwiyumiria ni mereyumiririe ni thengi muno andu a Kenya ni tondu gwikia kura ni haki itu na ningi ni responsibility itu. IBC ni gwetwe kiurio kiririria na ni wega na ni ma Kenya ni marathi na mbere na gukiririria o no tukiri ohori Form 34A iria cironania results cia presidential candidates umenye already cikiri in the public portal, yani wathi website ine ya IBC ni gukora form icio na formu makiria ma 97% tiari ni cikiritwo handu hariku. Of course do ya no maragitariro nao ona ithu azimio no tugitarire tugitumira form icio ugakiona riu tariu ithu twatarari tukona 52% hari candidate witu, meaning ni ashidite first round na 50% plus 1. Ewe tugukiuria IBC ikihike ona makiuragio kiririria ri ni mehike na gwika tallying iyo. Also ithurano iria ingi cia magavana cia women reps cia k senator kundu kuingi ni irikite, kundu kuria kuingi no kuratarwo na kundu kumwe kwina anomalies. Tariu ingitariria guku Laikipia ri ni uguthi ukore ta kundu gugwitwo kiambiriria primary form ya uri ugakora na figures cia candidates amwe citiekiritwo ho. Wathi kundu gugwitwo mathingira ugakora ugitara ithabu rira rikitwo hau ni andu aya ri rironania voter turnout irari 186%. na obviously gutigiko kuri uguo koguo ni kindu na candidate umwe ona figure iri ekiriirwo hau ri ni nene gukira the number of registered voters aria mari hau mathingira. Wathi kuria Sereta nakuo thukuru-ini ati voter turnout ni igana na 3% gugakiriga kai andu hihi magikuire marakivotire ka kurathiria ate. Wathi survey na also 119% voter turnout. So kindu giothe kiri makiria ya igana obviously hari undu muhitanu na ningio na kawaida tutire tuona 100% voter turnout. The national average is 64.6%. Nundu ucio ni security ya IBC marore maundu macio na mangi maingi na no tuguthi na mbere na kumaririkania uguo umuthi ona tugithia na mbere na utari wa kura. Na governor kumwe kuria wagweta kuri na mahetia ri hihi ni mahetia marakuhutia wewe ta muhoraniri wa gitura kia governor? Irutra ici turaririo horo wa kura cia governor no kurio mahetia mangi marakiringana na ite iria ingi. Mahetia maya datariria haha maria mararingana na kura cia governor. Ndumiriri yaku ayikia kura magethia na mbere na gukorwo na ukiririria? Ndumiriri yakwa ri first of all ririkane ni kuri Kakamega na kuria Mambathani kuraikio kura umuthi koguo no kuririkania andu makiyumiria maikie kura. Wa keri oguo IBC roiga ukiririria
na IBC tukimihoya atiriri kihikei nigetha itondu no kiririria ri na andu no maragituika impatient na makiria ni tondu information ni already iriho kugo mundu ni aretarira riu agietereire IBC atangathe officially ithabu ririku nikio kiratuma kuona andu ni magietereire muno na ni marakenda IBC ihike egi muno. Na ĩyo nĩ mĩario ya Nderitu Mũrĩithi kũrĩa mwena wa Laikipia. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũrore gĩturwa gĩa president thĩinĩ wa bũrũri maumĩrĩra harĩa makinyĩte. Kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akinyĩtie kura 2,445,000 na kura 281. Nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto na kura 2,288,793. Nake mũndũ gwĩtwo George Wajakoya wa Roots Party na kura 19,692. Na tũngĩthiĩ tarĩu tũgerie kũrora kaunti-inĩ itiganĩte tarĩu kwa mũhiano ĩno nĩ kaunti ya Wajir. Ũngĩrora kaunti ya Wajir mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na kura 9,000. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kura 7,000 na kura 41. Nake George Wajakoya wa Roots Party na kura 75. Tũngĩrora kaunti ĩngĩ ĩno nĩ kaunti ya Kitui. Kaunti ya Kitui Raila Odinga na kura 43,646. Nake William Ruto thaici akinyite gicunjĩ kĩa 20.80 harĩ igana arĩ na kura 16,497. George Wajakoya ona ndakinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 1% na kura 543. Tũngĩrora kaunti ingĩ tũrore kaunti ya Marsabit. Mũtongoria wa Kenya Kwanza na gĩcunjĩ kĩa 58.51 harĩ igana. Nake Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 40.74 harĩ igana. George Wajakoya ndakinyĩtie 1%. Kaunti-inĩ ĩyo aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩ aikia a kura 166,912 na arĩa maraikirie kura nĩ andũ 38,779. Tũngĩrora kaunti ĩngĩ tũrore ĩno nĩ kaunti ya Baringo. Kaunti ya Baringo mũtongoria wa Kenya Kwanza na kura 64,000 na igana rĩmwe rĩa 30. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 40.94 harĩ igana. Nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na kura 20,775. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 24.25 harĩ igana. Nake mũndũ gwĩtwo George Wajakoya na kura 194 na yarakinyia gĩcunjĩ kĩa 1%. Andũ arĩa mareyandĩkithĩtie gũikia kura kaunti-inĩ ya Baringo nĩ andũ 281 na andũ 53. Na cio kura iria ikirio kaunti-inĩ ĩyo nĩ kura 85,637. Tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia maumĩrĩra ma kaunti itiganĩte na ceni itiganĩte cia wĩkia wa kura o tũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra na kahinda gatarĩ kũraihu tũgũkorwo tũkĩmũtwara kũrĩa mwena wa Tallying Center nĩgetha muone agent aitũ harĩa makinyĩtie ũngania wa kura kuma ceceni itiganĩte. Thiĩ na mbere na kũrera Inooro TV ũthiĩ ũkĩmenyaga maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president harĩa makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ.
kwa ihinda rĩrĩ tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa constituency-inĩ ya Embakasi gĩcunjĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njengawa Wambui ambĩte hema atũmenyithie ũrĩa mwena wa Embakasi wĩikaire. Njengawa Wambui angĩkorwo ũranyamũkĩra. Gatho muno na uguo waiga twi guku mwena wa Embakasi South na ni hindi utari wa kura urathie na mbere na thaa ici uguo korwo no nyambe nguonie guku twi kiharo-ini kia Mukuru Community Center ni thukuru wa muthingi ukoragwo guku uguo na laini ino urona yothe ni ya iceceni kana kuma wadi ithano cia guku uguo mwena wa Embakasi South iria itakoretwo ikihota gutarika kana iria itigarite kuona ati mahotete gukorwo riu makihota gutara kura kuma ceceni 88 na ne kuga mena wira tondu ni matigetie ceceni ingi 246 kuga ati ni tugukorwo tugigieterera tuone hihi marikia mutaratara uyu maumirira megukorwo makihana atia no thaa ici uguo ni kuonania kura ici cio kana maratathi maya mothe ma kura mangikakorwo magithurimwo na macoke makorwo makirorwo mone kana ni makinyitie kana hatimathoge hatiri undu no mwe ukoretwo hihi ugigicenjio tukirora uhoro wigie kura iria giturwo kana ahuraniria giturwo kia president menacio uhoro undu mwe no uhoro wigie mihuri ya commission ino ya ithurano na maundu mangi maria maragikorwo magikirorwo niguo makorwo magigitwara maumirira maya nao kuma guku ceceni ya starehe kana kuma guku ceceni ya Embakasi South riu maume macoke matwarwo kuria ceceni ya Kasarani kuria riu nikuo maumirira ma governor mubunge murugamiriri wa atumia senator marakorwo riu magigitumwo niguo maumirira riu matukanio kuma icigo ciothe cia ubunge 17 kuma county ya Nairobi niguo tukimenya muhotani no na kuma riu kou niguo megucoka matare nyingi kura cia giturwa kia o president iria riu aikia akura kuma guku county ya Nairobi megukorwo maikitie niguo magicoke magicitumwo kuri uguo mwena wa Bomas no kwa ihinda riri mwirori wa Inoro TV guku Embakasi South twetereire tuone uria maumirira magiturwa kia ubunge megukorwo mahana kuona kukorwo kwina aikia kura aria ingi thiini wa icigo cia ubunge ciothe ithano cia Embakasi kwa Embakasi North, South, East, West na Central na guku guko kwina aikia kura aria meyandikithitie na commission ya ithurano 167 na 953 na ang'ethaniri aria marahitahitanira giturwa giki kia ubunge guku Embakasi East kihitahitaniro bitikane hiu twetereire tuone maumirira riu mambia guthomwo no gukorwo ukiyukio hotani na mambiriirie na Julius Mwathe, Eric Kabati, Sumra Rodomwe na Kulomba Abanas acio ni amwe aria mararurira giturwa giki kia ubunge county kana gicigo giki kia ubunge kia Embakasi South. Mwirori wa Inoro TV twi sheba gukorwo tukirumirira maundu uria marathie na mbere muthenya wa umuthi ni tuthiururukite miene itiganite gutiri undu no mwe tuonete mugaru na watho wa commission ya ithurano bururi-ini na kwina thayu hatiri handu tuonete toria turonete muthenya wa ira andu eri maranyititwo maranyititwo na gari muthemba wa pickup magikwirwo ti maabitha a commission ya ithurano thutha wa gunyitwo na pickup ina indo ikuite indo cia commission ino ya ithurano no umuthi kwina thayu ugiteri ni mugacirithie miena yothe na ni tugikorwo tugikurehera maundu o uria marathie na mbere kwigariura guku county ya Nairobi na makiria thiini wa icigo ciothe cia ubunge ithano cia Embakasi. Nyambe gucokerie Mwaro Jabi uthie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inoro uria maundu maregariura county icio ingi itigarite cia bururi wa Kenya.
Thengio muno mundu gwitwo Njenga wa Wambui kuma kuria gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi nake mundu gwitwo Ken wa kuraya kuria mwena wa Studio B ni ehariirie na mugeni witu wa muthenya wa umuthe nyambe ndimutware mwena ucio. Ken wa kuraya hihi gwikaire atia mwena ucio wa Studio B? Kejuge no turathio na ithuye na mbere na gukeria gugithathaura maundu ni tugeretie guthathaura mathabu wega twi nawe hau na andu aria angi mauma mbere itu tutanaingira na riu kwa ihinda riri twi na mugeni witu ti mugeni muno ceceni-ini no ya Inoro TV etagwo George Gicini wa Mungai tona corona aradirikania miaka mingi muno o githurano kiambe kiu kingi twambiririe rogo miaka ta mugwanja riu twari oro nawe haha tukeria guthathaura maundu maigana na bogeithie mwiroreri wa Inoro TV coka tugithi na mbere. Oguo moigua marĩtwa makwa nĩ Gicini wa Mungai na ndikĩrĩ mũgeni eroreri Inoro nĩ manjũĩ nĩ tũnyitanĩire na Keni kuma makĩhingũra TV ĩno na rĩu mũthĩ nĩ gĩthurano ta gĩa gatatũ tũreka tũyaine na inyuĩ koguo no thiĩte ngĩũhĩaga ngĩmenya mĩhĩnga ya siasa ngĩmenya kũrĩa ngũgera nĩ mwakĩona tweka gĩthurano nĩ hĩndĩ tũrenda kũmenya ũrĩa kĩrathiĩ hihi na kiugo o kĩmwe tũrĩ tatareria githurano giki kirahana githurano giki niki githurano giki mundu akiona ni hindi twaikia githurano 95% githurano kiega twaikia githurano kirarumirirwo mawatho twaikia githurano kia andu aria me register-ini hindi wengi ni twi register he mwana ki urathire ira Gatundu arakora nyina nĩ mũtigaire na ithe nĩ mũtigaire brother ciake igĩrĩ na sister yake ĩmwe mararĩ list-inĩ harĩ atĩ nĩ maroka gũikia kura no thutha wa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga gwĩka gĩa 2017 gwathio igoti-inĩ nĩ gwacenjirio mawatho na nĩ maruta wĩra gũtirĩ form cirarehwo ciĩ copies nĩkĩo ũrona form 34A nĩ ciũkĩte ciothe na transmission no cietereirwo originals nigetha mataranirie mone kana iratwarana cingĩa gũtwarana kamenywo harĩa kura icithũkĩire nĩ kuonania atĩ ona ithuĩ gũkũ Mount Kenya tutikoragwo na kura icio nyingĩ cikoragwo register-inĩ no itukoragwo ciĩ na andũ gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere gĩa kuonania atĩ nĩ twĩna ũtheri kũrĩa guothe tũrorete angĩkorwo rĩu ndĩrona Raila na Ruto mena mũndũ kura 2,200,000 nĩ ta 5,000,000 na gĩikĩtio kĩraikirio kura 14 milioni 14 no nyende kuona ta hena ũtheri gũtirĩ kura 1,22,000 tũkoragwo nacio tũikĩtie 14% is about 70% koguo kura iria ciĩ register-inĩ original ni between 16-17 there koguo ithabu rĩu rĩrarĩ rĩa milioni 22 twambe tũriganĩrwo nĩ andũ arĩa marathambirie ithabu rĩu metagwo KPMG maroigire nĩ maranire maũndũ me thĩiniĩ no IBC ĩroka kuga atĩ maũndũ macio nĩ arorete no arĩa marathambagia audit marekaga nĩ maroigaga nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ me register-inĩ ĩyo magĩrĩirwo gĩthurano gĩathira mathuthurio na nĩ twaka gĩthurano nĩ gũkwenda kũgĩa na clean up twĩna mĩaka 5 twĩna system kura icio ciothe cieherio gũtuĩke nĩ nil twanjie kũregister rĩngĩ ũguo no uge IBC nĩ ĩreharĩirie na njĩra njega gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ nĩ gũtindĩkwo ĩratindĩkwo ĩgatindĩkwo gũtindĩkwo ĩkorwo ĩna waragania nĩ honge cia thirikari ĩkorwo ĩna waragania ĩkarũmĩrĩrwo mũno ĩtarũmĩrĩrwo mũno rĩ IBC ti wathaga thirikari nĩyo yathaga IBC kĩũria nĩ gĩkĩ tũrona ta andũ aingĩ mataneyumĩria gũthurana nĩ andũ mataneyumĩria kana nĩ ithabu tũkoragwo narĩo rĩ mũtwe atĩ andũ aitũ nĩ milioni 22 no akorwo andũ nĩ mareyumĩria we kũringana nawe andũ nĩ mareyumĩria na njĩra yagĩrĩire andũ matineyumĩria tũkũhũthĩra o register ĩyo reke njuge tũkũhũthĩra o register ĩyo tondũ nĩyo ĩrahũthagĩrwo andũ atĩ moimĩrĩte anga 65% Kenya yothe no mũno ndikuga ũhoro wa Kenya yothe tondũ ndiĩ na data ĩyo wega no ngĩrora Mount Kenya ũrĩa tũikĩtie kura njoe mũhano wa kura 1,000 kira stream ya 1,000 rĩ maraikagia 500
koguo matireikagia 50%, maraikagia 500. Maikia 500 makahe William about 370, makahe Raila 120. Koguo iyo ni namba nyinyi muno. Na heane ni ngerekano wina kamugunda ni uretereire makunia 10 ma waru, wone 5 na ikunia rimwe na nuthu ni waru cietagwo ituriro na mbuthu, nona wagitigia 3 ma 50 ire ingi no gogo gitara. Koguo githurano kia kiria twaikagia ta kiria kiari gia 2017 kiria twiga kumira gitina kinya kuu gikuraihu muno. Candidate uri urahotire guku Mount Kenya etagwo Apathi ni muru muno ikararire vote matanaga na mundu Apathi as very senior candidate, presidential candidate ena vote. Tatareria maitu ekure muci Apathi nitakuga ate Apathi ni kuga we nduna thiguikia kura, roige ndikwenda guthiguikia kura, ndathi mugunda ndiguikia kura, ndina mathina, ndiguikia kura kwina heho, ndiguikia kura tutire na mundu witu rugamite, kwina mathina macio macokanire mothe ri andu makaga guthiguikia kura. Ni kurari na protest vote, andu makoiga tutiguthiguikia kura tondu twina mathina maingi muno. Nacio ni andu monete Kenya yathitwo ni ma president 3 Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki na riu Uhuru, na mario na thina makoiga twathiguikia kura cia gututwara ku na turio na mathina. Thirikari ino ina mathina, mutu ni ciringi 200, kwina mathina ma muturire. Riu namba iyo igathi ihinyiriirio, iyo ni njira imwe. Njira wengi ngona tari ni githurano giikagio ni kinya andu akuo makuire tene, namba itu ikaneneha, gwatuika ati tuna tyranny of numbers. Na riu nituona no tuthii tukirwo ni kabira ingi ciroka ciambatirite, tondu ndigwiciria nie ndireciria ati angikora IBC roiga ati twi milioni 22, nie ndirona andu milioni 12 mathingia guthiguikia kura. Oi no meha acio matana thiguikia kura, koguo andu matikoragwo meandikithitie. Giki nikio githurano turona ni ma namba ici nicio ciagiriirwo gukorwo igeikio kura. Ngura turore kindu gitagwo Baba Ruto effect mwena wa Central. Ni ukuona ati mundu gwitwo William Ruto ni urakora gwi ceceni imwe hetwo ni andu aingi muno kura, wakora nake Baba kana Raila Odinga kwi kundu kumwe atari akorwo agicagurwo miaka wengi icigo-ini cia gatagati, no ugakora ona kwina kura cigana ona. Hihi niki kingituma gukorwo kurari na ugaruruku ucio munene kona kuria mundu atacaguragwo tene riu ni aretikirika guku Mount Kenya? Mount Kenya ke njuge Uhuru ni ageretie na development yake na maundu mathi na mbere. Andu a Mount Kenya bara yao na Uhuru ni imwe tu, uratureheire Raila Odinga, gutiri bara ingi igiritie gwethwo. Taru korwo Uhuru ni aragarukire ndeke ya mwisho thurira iyo mundu uyu tukoragwo nake hatweranire 10-10 percentage ya ira ingirari nene muno ni ngirongererekire. Urauga percentage yao percentage ya Mount Kenya ni ngirongererekire tu nirekiragwo hinya ni Uhuru oige thurira mundu uriku no hahe bara ituraga historically ati Raila ti mwega, na Raila akorwo atari mwega adu a Mount Kenya makamuthura. Ona ria arehire Kibaki ni twakenire, no kahinda gake riria gakinyire ri tutiamuthurire. Riu uguo urona riu Gachagua ni agu contribute muno na kuu Nyeri. William Ruto aikirio kura, ona guku Kiambu ni ahe kura no itinaigana tu andu aria marahituka na 30-40%. Ni muru turare na kura 90 na ndaigua ria wahote na 33 no akiona na mbeo ithi muno. Ndira kunyita oro hanini nyitirire ro hau tugucokereria hau ndira kuguthura ginya kuria mwena wa Kathiani kuria mwandiki witu Wanjiko wa Kimani ari akorwo agitwira hari ari kwa ihinda-ini riri na kuikarite atia na no marananeria nake kwa ihinda-ini riri.
Thengio muno Ken wa kuraya otoguo wauga turi gicigo-ini kia ubunge ya Kathiani cukuru-ini wa muthingi wa Kathiani kuria nikuo ceceni nene ya gutarirwo kura iri na guku gicigo-ini giki kana ceceni nene mihango ya gutara kura toria urona kana kuoya mathanduku kuma ceceni nini cia kura kuria igukoragwo igietererwo nigetha ciuke ni irikite mihango yothe ni irikite ni ona nginya mathanduku ni maige ni mohetwo na igarikia gutarwo ciothe ni njige na maofitha IBC nona na kwina kufuri ni gukorwo ati maofitha IBC mabite kuoya ndagika onini mahuruke na kumaha hakiria megwika ni gukorwo magitariria kana makianirira moimirira ando aria kana tongoria aria mahotanite kuma icigo-ini positions itiganite cia obunge cia MCAs cia senators na cia women rep uguo nio mihango iria megukorwo magitabania ihinda-ini riri na reke tunyitanire na presiding officer wa ceceni no nene atutaririe hihi ni mihango iriku matinda magitabania muthenya wa mothe. Karibu sana katika Inoro TV na unaweza tuelezea jina lako na pengine utueleze ni shughuli ipi mmeshinda leo na kutoka hapa mnaendelea kufanya nini? Kwa majina naitwa Maureen Mbula. Mimi ni presiding officer hapa, nimewekwa Tallying Center Kathiani Boys, na leo tumekuwa tukireceive ballot boxes from the 123 polling stations. Walianza kufika saa 8, tumechukua tukareceive mpaka ikafika saa 10 hivi ndo tukapumzika. Tunasubiri kupumzika alafu turudi aro aweze kufanya declarations za positions zenye anapaswa kudeclare. Yeah. Mna declare positions zote 5 ama ni positions zipi mnaweza kudeclare ama kuannounce wale wameweza kushinda? Returning officer anaweza tu kudeclare ya MCA. Kathiani tuko na 4 wards, kwa hivyo ata declare ya Kathiani Central, declare Upper Kaiwa, Lower Kaiwa and Mitaboni, and then pia we have the MNA ambayo ni ya constituency. Hizo tu ndo wanaweza kudeclare, zingine si haiko kwa rank yake ya kudeclare. Only 2. Yeah. Okay. Zingine tu ni kuannounce but it cannot declare here. Hizo zenye hamwezi kudeclare pengine zitaweza kupelekwa station ipi? We have the president ambazo huwa zinaenda National Tallying Center where the chairman ndo huwa ana declare. Then we have hizo zenye huwa zinaenda kwa county. We have the governor, women rep and also the senator. Hizo huwa zinafanyika Machakos hapa Kathiani, haiwezi fanyika hapa Kathiani Boys. Yeah. Asante sana, shukrani. Ken otogo waigua guku cukuru-ini wa Kathiani ni ati icigo kana ituro icio ngugwetete cia abunge na governor na women rep na senator igukorwo ikianirwo ceceni nene na ceceni io nene nio tugukoretwo tuma thiini wa county ya Machakos kuria kurathi na mbere gukorwo gukiamukira mathanduku makura ici kuma icigo-ini cia ubunge ni gukorwo riu ni cieherete gikiro-ini kia gwikiria kura ceceni nene cia gwikiria kura igathi nginya gicigo-ini kia ubunge riu cietereirwo gukinya ceceni io nene nigetha ikoro ikianirirwo na ihinda-ini riri. Ken otogu wona kuhingitwo guku kana guo presiding officer wa gicigo wa ceceni ino atariria ni ati metreire o ndagika nini makiamukire ndumiriri ya maingire nigetha ona atongoria aria marahitaitanagira ituro na aria maratathi mao kana kura cia irikitie gukinya guku makianirirwo ahotani ao. Ririkana guku ni county ya Machakos kuria kuri na icigo cia ubunge 8 na gicigo giki kia ubunge gia Kathiani ni kimwe kia iria iri thiini wa county no na oho kuri na wodi 41 na ningi kuri na aikia akura 687 na toguo tu thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Kathiani nikio kiria gicigo kiria kinini kina aikia anini akura thiini wa county ya Machakos ni gukorwo kiri na aikia akura igana kana kiri na ceceni cia wikia wa kura
andikithia akura ikia akura igana rimwe rĩa 30 na nikio hihi guko nikio giceceni ria tu yambiririe gwikorwo irikireirie mihango ino ya gutara kura na kahinga na maofitha IBC o hamwe na andu aria angi othe meguku mareja metereire hihi gukianirirwo kuma riria mekwambiriria mihango iyo ni gukorwo thutha wa ukirikia gutara kura matingikara thiini wa ceceni ringi na uguo kiria gigwetererwo ni mahuriro birigi kana mero riu hihi mihango no ya kwambiriria gutara kura ni yambiriria kuma haha Ken tugucoka kuria kaunti-ini kuria ceceni nene kana gicigo-ini kia ubunge kia Machakos kuria ni ku ceceni nene ya utari wa kura university-ini wa Machakos nigetha tukorwo tukimenyithia eroreri a Inoro TV maria marathi na mbere na no gukorwo ari muhotani wa kaunti ya Machakos senator na mubunge mutumia iturwe iria nene thiini wa kaunti Ken wa Kuraya. Thegio ucio ni mwariki witu wa jiko wa kamani ari kuria mwena wa Kathiani akorwo gitwira maundu uria maikarite mwena ucio jo ni guthi na mbere no gwitumathira maingi kumania mwena ucio ndukariganira twina George Gicini wa Mwangi wa Mungai na tukire nake haha tugiteretanga goro uguo agitwiraga hihi maundu maiganona na ndeciria betuguthuke nginya kuria mwena wa Bomas tunyitanire na mwariki witu wa Weru wa Nyambura nake atwirithie ndagika no guikarite atia kana maumirira makinyitie ha mwena wa Bomas na hihi no ahota gutwikiria maitho atwire hihi turahatanya tari gukorwo twina maumirira mothe wa Weru wa Nyambura. Gatho cia mwanya Ken wa Kuraya studio ya Bomas ni hindi ya mbiriria ikereka ria hwaini wa umuthi ya umemerekia wa imwe kwa imwe guthurima mihango tole rathi na mbere ceceni nene ya guturaniria kura cia giturwa gia president kitaitano kiria kiguciriirie andu ana Raila Amolo Odinga urugamite na ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Daktari William Ruto niwe munini wa president kaida-ini gaka urugamite na kiama kia UDA Professor George Wajakoya ena kiama kia Roots Party nake Wahiga Mwaure ena kiama kia Agano Party acio nio mekita itano-ini giki makihuranira kura makiria ma milioni 14 cia andu aria IEBC yugite ati nio mararikirie gucuka mite yao kuyumiria kwa gicunji kia 65 kia andu aria marikitie guthurana na kiria meteria kaida-ini gaka ni moimirira maria marathi na mbere na kumemerekio ni honge na ikundi itiganite makiria nyumba cia mohoro ona ithuĩ no turagutariria uria gitama giki kirathi na mbere gikiyumagiria no kiria IEBC ikite rita riri mugaru na ithurano cia na hau kabere ni ati irikitie kuoya fomu ciothe cia moimirira kuma ceceni-ini cia guikiria kura kuria matura-ini na fomu icio igacikia rurenda-ini ati mundu wothe wina calculator kega na wina uhoti na wetereri wa kurumirira moimirira ma ceceni ciothe 46,000 no ahote gukorwo agituraniria moimirira make kumana na fomu iria ciri rurenda-ini rwa IEBC na kuma hau ugakorwo na mweke waku wa kumenya no utongorete kitanyiro-ini giki no nduri na hinya wa watho wa kwanirira muhotani tondu wira ucio ukorwo na IEBC mihango ino yothe ikoretwo igithurimwo ni ikundi tiganite cia guku bururi-ini na cia kuma nja wa bururi na kahinda-ini gaka tukunyitanira na amemba a gikundi gia kuma guku bururi-ini kiria gikoretwo gigithurima mihango ino gia Kenya Veterans for Peace. Aya ni maabitha atene a mbirarũ cia bũrũri wa Kenya aria thutha wa gũtungata bũrũri rĩu makoretwo makiũtungata na njĩra ĩngĩ thutha wa gũtungata makiũgitĩra rĩu maragũtungata harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno ya kũrehe thayũ na mũno makĩria ya gũtigĩrĩra atĩ itemi-inĩ rĩa bata rĩa kũgathĩka atongoria erũ a Kenya nĩ mathĩrĩrio njĩra ĩrĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩra ya watho na gũthura atongoria arĩa megũkindĩra thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Karibuni sana. Twina James Kariuki niwe Muriuki niwe munini wa muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Veterans for Peace. Karibu sana. Asante. Na tuna Charles Kimani ni mũmemba wa Kenya Veterans for Peace. Na mĩhang'o-inĩ yanyu ya gũthũrima gĩthurano gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩa muonete marĩa tũngiuga nĩmo marĩ ma ũhotani commission-inĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC? Mbere nĩ ngũcokeria a Kenya ngatho nĩ ũndũ nĩ monanĩtie atĩ Kenya nĩ endi thayũ
na tena nä monanätie harä mabå rå maya mangä na thä yothe atä nä tå ä kå iga thayå tondå nä tå ä wega atä gå tarä na thayå gå tirä å ndå mwega å ngä korwo å rä kuo mathibitarä matingä korwo makä ruta wä ra tondå ona wakorwo rä må rwaru ndå ngä teithä ka tondå gå tirä namna å ngä hota gå thiä ta thibitarä tondå no kinya å hå thä re ngari å cio å ngä nä kuga nä thengio nä å ndå wa må ndå å gwä two Chebukati tondå kå ringana na å rä a arutä te wä ra mwega nä tuonete nä arä na å igä rä rä ki mwega tondå kuma rä rä a njä rä irie gä thurano gä kä gå tirå ndå umä rä te må ru na ningä o hingo ciothe nä akoragwo akä menyithia akenya mä bango yake na mä bango ä rä na å theri koguo nä tå gå cokeria Chebukati ngatho na ningä nä tå kwenda gå cokeria ona arå gamä rä ri aya othe harä a hothe marä tondå kuma ira nä monanä tie kwä rutä ra tondå gå kå nä kwä rutä ra makerutä ra kå rora na gå korwo makä onania atä Kenya nä kå gä a thayå. Thengiå må no Mr. Kimani nä å thå rimi-inä wanyu wa gä thurano we nä kä wonete IEBC ĩtacå kä tie gä a bata harä gå kinyanä ria gä thurano kä na waragania tå kä ringithania na ithurano cia nahau kabere? Thengiå må no wana wa wä rå o mbere ke njokerie Ngai ngatho nä å ndå wa gå tå kinyä må thenya wa må thä kwä na thayå na tå kenete na njokerie akenya ngatho nä gwä tä kä ra gå thurana na thayå na njuge IEBC nä ĩtacå kä tie ikinya rä nene må no igå rå rä a kwä harä rä ria å horo wa gä thurano gä kä å rä a tå ngiuga atä nä kå rarä na wä harä ria må nene må no na maå ndå mothe kå ringana na å rä a mabangä two nä marathire kå ringana na å rä a kå rehoketwo nä guo megå thiä na tiga hihi tå mathä na tå nini na tå nini haha na harä na guo gå tikä agaga tå rä a tå ngä rwo tå tirakinyanagä ria no njä ra ä rä a nene yonekete nä atä IEBC kä ama kä rä a kä rarå gamagä rä ra gä thurano nä mareharä rä irie na njä ra ya kå igana na nä makinyanä irie maå ndå marä a kä ra ciothe njä ra iria ciagä rä ire tå kä rora kå rä a tå cerete na icigo iria nyingä ngä amba kuga atä ithuä twä ta kä ama gä a kå iga thayå bå rå ri-inä gä a kwä rutä ra tå rä Kenya yothe kona ciothe cia Kenya every county, every sub county and every ward na riboti iria tå koretwo tå kä amå kä ra cia amemba aitå nä atä gå koretwo na å kinyanä ru mwega thayå wä harä rä ria må nene na wamå kä ri wa thayå na makä ria må no observers aitå makoretwo makä amå kä rwo na njä ra njega må no kå rä a guothe ma report na nä kuonania IEBC nä mareharä rä irie na njä ra ä rä a yagä rä ire kinyagia hau tå rä. Tå kä rora ithurano cia nahau kabere na tå gä cithå rima na itua rä igoti rä a mwaka wa 2017 kaingä må taratara wa gå thurana harä må Kenya ndå koragwo na thä na na kaingä gå thurana kå hutagia må Kenya wa kawaida thä na wå ingä raga ikereka-inä rä rä tå rathiä rä a gä thurano moimä rä ra gå tå ma moimä rä ra kå ringana na å rä a må koretwo må kerera na IEBC nä ä harä irie kå gitä ra må taratara wa gå tå ma moimä rä ra å rä a ä ragitä rire na ä rakinyanä ria må taratara wa gå thurana å tarä na ciå nyingä kå ringana na å rä a tuonete nä ndä rona IEBC meharä irie na njä ra ä yo na å horo wa kå menyerera matangatho tondå kumagia rä u na harä a gä gatangathä rwo nä ho thä na wonekagä ra kana nä ho rä ngä andå magä aga na kwaga wetereri na nyambe njä re Kenyans rekei tå gä na gweterera kei tå gä na gå kirä rä ria na kå ringana na å rä a kä ama gä a å thurani kä reka nä marageria gå kinyä ria njä ra ciothe iria ciagä rä ire nä getha tå heo results iria nginyanä ru tondå tũtingä hota kå gä a na results maå ndå mothe matarä kä rä ire å guo korwo Kenyans no tweterere tå kirä rä rie maå ndå marä a mothe tuonete kå rä a guothe tå koretwo nä makinyanä ru na nä mekå hota gå teithia kå heana maumä rä ra mega na makinyanä ru kå ringana na å rä a kwagä rä ire agä korwo nä hä ndä å ranyitanä ra na ithuä tå raranä ria na athå rä mi a gä thurano gä kä metagwo Kenya Veterans for Peace ä no nä ngwatanä ro ya maabitha a tene a mbirarå ndatä rithia hau nä getha må tå tarä rie tondå mwanatungata
ruhonge-inĩ rwa mbirarũ rĩngĩ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ mĩtaratara ya ũgitĩri ĩkoragwo ĩhana atĩa harĩ go prepare for any eventualities atĩ ũndũ othe ũngiumĩra mĩtaratara ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri? Kũringana na thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na kũringana na mĩbango ĩrĩa kũngĩkorwo ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo kana ĩrĩa ĩngĩthondekwo hingo ĩrĩa kwĩna thĩna ta ũcio, mbere nĩ ngwenda kũmenyithia andũ a Kenya atĩ ithuĩ kuma mwaka wa 208 niho twanjĩrĩirie kĩama gĩkĩ gĩa Kenya Veterans for Peace thutha wa kũritaya kuma wĩra-inĩ ũcio wa mbirarũ, tũkĩona handũ ha tũritaye tũthiĩ tũhurũke, tũkĩona tũcokanĩrĩre rĩngĩ nĩgetha tũige thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na tondũ nĩ tũthiĩte mabũrũri maingĩ, nĩ tũthiĩte Sierra Leone kũiga thayũ kũu, tũthiĩte Ethiopia, nĩ tũthiĩte Eritrea, na nĩ tũthiĩte ona mabũrũri ta Iraq na Afghanistan, nĩ tũthiĩte kũu guothe. Ũguo kuma hau no kinya tũgakorwo tũkĩũria atĩ bũrũri witũ ũngĩkorwo ũrĩ na mathĩna maya nĩkĩ, na nĩ twĩna experience ĩyo ya gũthiĩ kũndũ na kũndũ. Na nĩ ũndũ ũguo tũgĩcokanĩrĩra na kũringana na rĩu ũrĩa meharĩrĩria tũmĩigaga, ithuĩ nĩ twanjĩrĩirie na kũhunjia thayũ. Mbere ya tũkĩte kũrĩ inyuĩ tũroria rĩrĩa mwarĩ honge-inĩ cia mbirarũ, ũgitĩri ũkoragwo ũgĩterebwo na njĩra ĩrĩkũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa gĩthurano? Kũringana na asante sana, kũringana na ũguo wanjũria, ũgitĩri ũkoragwo ũrĩ wa ũhoro wa igũrũ mũno, tondũ andũ maroraga o ũgitĩri wa haha tũrĩ, no nĩ kũrĩ ũgitĩri ũngĩ wa mĩhaka-inĩ. Ũguo jeshi yambaga ĩgathiĩ ĩgaikaria mĩhaka-inĩ, na ithuĩ gũkũ ta retired ũguo na thigari cia borithi nacio igakorwo cigĩte thayũ gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Nĩ makorwo meharĩirie wega, tondũ nĩ tũmenyaga atĩ kũrĩ andũ angĩ matendaga thayũ, na andũ acio nĩo tũkoragwo tũkĩmamonita kuma kũraihu, tũkamathiĩ kahora kahora, twamona nĩ tũmenyaga ũrĩa tũrutaga wĩra ũcio, na tũkahakikisha atĩ nĩ magũkorwo makĩmenyeka harĩa marĩ, arĩa mangĩthũkia gĩthurano, na ningĩ nĩ tũkoragwo tũhunjĩtie thayũ, tondũ hatarĩ thayũ gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri. Nĩgetha tũkĩgwe Kĩmani, rĩu nĩ tũke hau ha mĩtaratara ya gũthiĩ ya kũiga thayũ ĩrĩa mwanakorwo mũgĩtabania mabũrũri-inĩ maingĩ, na tũgĩthoma history tuonaga mabũrũri maingĩ magagagio nĩ ithurano na mbara cia ũtongoria. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire wĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ nja wa bũrũri kĩrĩa ũngĩenda gũikĩria a Kenya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Kũringana na ũrĩa ndĩna experience ya kũrĩa guothe tũthiaga kũiga thayũ, mbere nĩ tũmenyaga maũndũ mathũkagio nĩ andũ kwaga kũiguithanĩria, na tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ kũmaiguithania tũthiaga tũkarora ũyũ nĩwe wĩna thĩna na ũyũ nĩwe ũrĩ na thĩna wa mũthemba, kana ũmwe nĩwe wĩna thĩna, tũkamathiĩ harĩo tũkamarĩria na thayũ, tondũ hau thĩinĩ wa thayũ gũtirĩ hingo tũngĩũka na mĩcinga. Tũthiaga tũtarĩ na mĩcinga, tũgathiĩ tũkamarĩria, thutha wao gũtwĩtĩkĩra tũkanjĩria kũmahunjĩria thayũ na kũmonia ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikarwo. Kuma hau nĩ tũcokaga tũkamanyitithania wega, tũkamonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, tondũ no ũcokie thayũ, no ũngĩaga kuonania thayũ naguo ũkoragwo ũrĩ wa mũthemba ũrĩkũ, kana mũndũ wĩna thayũ ahuana atĩa. Ũngĩaga gũkorwo ũyũ ũguo gũtirĩ ndũngĩmenya ũhoro wa thayũ. Koguo nĩ tũkoragwo twĩharĩirie, ithuĩ ta Kenya Veterans for Peace tũkoragwo twĩharĩirie atĩ nĩ tũĩ thayũ nĩ kĩĩ, nĩ tũĩ bunjo nĩ kĩĩ, na nĩ tũĩ ũrĩa tũngĩhoreria maũndũ ta macio. Kĩmani, tũroimire gĩthurano-inĩ kĩrarĩ na mbĩtĩka hiũ, na to gĩturwa-inĩ gĩa president, nginya iturwa-inĩ imwe cia governor, iturwa ingĩ cia MP, woman rep, iturwa ciothe ithathatũ. Thutha wa gĩthurano twagĩrĩire rĩu kwambĩrĩria thabarĩ ya ũiguano, tũmĩambĩrĩrie. Ũndũ wa mbere mwana wa Weru nĩ gwĩtĩkĩra moimĩrĩro. Gĩtĩkĩre nĩ ndahotwo, ndarũagĩra gĩtĩ kĩna, no nĩ ndahotwo na kĩrarĩ competitive, na
ndä må rå mä rä ri å rä a ndä rarå ra kana å rä a ingä rendire ahote nä ahotwo njä tä kä re moimä rä ra mau na ingä korwo nä ndahotana ona niä njä tä kä re å guo kå hana nä getha ithuä rä tondå tå rä brothers and sisters tå korwo twä kä ndå kä mwe twambä rä rie thabarä ĩmwe nä tå thutha wa moimä rä ra å ndå å rä a next rä u tiga gå tangatha na ceremony iria ingä nä immediate kwambia gå thondeka thirikari na ithuä twä a Kenya nä tå ingä re wä ra-inä twambä rä rie kå ruta wä ra nä getha tũhote gwaka bå rå ri meciria maitå mehere gä thurano-inä tondå å cio nä twarä kia tå ingä re gwaka bå rå ri na hau nä ho kaingä tå riganagä rwo tå kambä rä ria kwä rana ihä gå tingä rathire tå ingä re gwaka bå rå ri tondå maå ndå marä a me bata må no thä inä wa bå rå ri nä development activities kana nä na nä kä å rona okorwo nä cukuru okorwo nä biacara ciambä rä rie kå rehe mbeca nä getha tå hote kwä yaka tå hote gå kinyå kia ikinya rä u rä ngä å rä a rathiä cukuru athiä cukuru å rä a å raruta wä ra wake arute må rä mi arute wä ra wake wa kå rä ma maå ndå macio nä mo mangä tå teithia no titä kana å horo å rä a wanengerwo atongoria nä mathi marute wä ra wao na ithuä tå rute wä ra witå nyitä rä a rä ciria rä u tondå nä ngå coka twambe tutenderie ndereti ĩyo ya thayũ na mũno makĩria gwĩtĩkĩra moimĩrĩra arĩa mahotana metĩkĩre maumĩrĩra na wĩnyerekia na arĩa mahotwo metĩkĩre kũrutithania wĩra na tweterere gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkwamba gũtithĩria ndereti ĩyo hau nĩgetha tũguthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura cia kaunti ĩyo ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ wa Kangarũ kũrĩa ndungata ya Ngai Julius Kareithi wa mũnene enyitanire na Daniel Rũkũngũ ucio nĩwe county commander wa county ya Embu matumenyithie mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri hana atĩa na mũno makĩria maumĩrĩra makinyĩte ha. Julius Kareithi wa mũnene mwaro nĩ waku. Nĩ wega mũno wa werũ wa Nyambura ũrĩ kuma mwena ũcio wa Bomas na otoguo wa kĩrĩkia kũgweta nĩ atĩ kwa ihinda rĩtarĩ kwa ndĩrona komanda wa borithi harĩa arĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya kwaranĩria na maabitha ake a borithi arĩa anyagĩtie gũkũ na njĩra nene arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarĩro gĩkĩ kĩnene kĩrĩa kura cia kaunti ya Embu igũkorwo igĩtarwo na kũrĩa maumĩrĩra magũkorwo magĩkĩanĩrĩrwo thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa Kangarũ ũrĩa ũriganĩtie o nini na kũrĩa cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata iratarĩrwo thĩinĩ wa cukuru wa Kangari School na nĩ twakorwo na commissioner wa mwĩra hihi tũkorwo komanda kamwĩra wa borithi wa mwĩra tũkorwo tũkĩmũnyita awĩkĩne ta Daniel Rũkũngũ nĩ tũtarĩria atĩ ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrirwo gũkũ na nĩkĩo ũrona akĩriũnga thĩinĩ wa matũra maya na gũkorwo ona akĩaria na maabitha a borithi arĩa methaĩte kũigana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ngũĩ ona kana wagagu ũngĩkorwo ũkĩyumĩria kana wĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ rĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa kĩhingo gĩkĩ nĩ twakora bathi kana rori itiganĩte cia maabitha a borithi magĩkorwo kana makinyagio makĩrehwo thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ na matharĩte matiganĩte na no marĩ gũkũ thĩinĩ hamwe na maabitha matiganĩte ma IEBC arĩa hihi magĩetirire kura icoke kuma thĩinĩ wa iceceni 4 cia kaunti ya Embu thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge cia Mbere ya Rũgongo, Mbere ya Kĩanda, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata. No nyende ona gũgũtwara thĩinĩ gũgũtwara gatina kanini wambe one ũrĩa ceceni ĩno ya ũikia wa kura ihana kana ũrĩa harĩirio kuona atĩ moimĩrĩra maya mothe matirĩ manarĩkia gũkinya thĩinĩ wa ceceni ĩno ĩrĩa ĩgetirwo gũkorwo ĩkĩrekereria maumĩrĩra ma mũthia. Korwo mũri wakwa wa mbica no wakuonie mbica ĩyo ũrona hau nĩ ya ũrĩa meharĩrĩria mothe marĩirwo thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ kĩnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kangarũ ukorwo ukinyita itemi kana gukorwo ukiamukira maumĩrĩra marĩa makuma thĩinĩ wa iceceni ciothe na tondũ tuthiũrũrũkĩte thĩinĩ wa icigo 4 cia ũmbunge nĩ twakora atĩ nĩ gũkoretwo kwĩharĩria na njĩra nene nĩ kuma na mũkimanĩrĩro mũnene wa andũ matiganĩte makirehe maumĩrĩra mao kuma iceceni itiganĩte nĩ gũkorwo makinyita itemi kana gũkorwo igĩtarwo na ningĩ gũkorwo ikĩrehwo thĩinĩ wa gĩceceni kĩnene. Mbica ĩyo ũrona hau nĩ ũkuona hena metha iharĩirio ya maabitha a ũgitĩri oka haha mbere nĩ ũkuona metha itiganĩte cia maabitha agũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ irore kana data iria ciothe cingĩrĩtio thĩinĩ wa macini cia KIMS nĩ ciakinya kana nĩ cikinya
na ĩrĩa ĩgwete na waweru twathiũrũrũka thĩinĩ wa ceceni icio tarĩu tuma thĩinĩ wa gĩceceni kĩa mbere ya kĩanda thukuru-inĩ wa Nyangwa kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kana gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa mathandũkũ nĩ makũrĩkĩtio gũkorwo makinya bunge ere ya kĩanda mũno makĩria na twarĩ matereba magatwĩra nĩ magakorwo ihinda iraya o kuma mwena wa mbere wa ndini ya mbere na kũngĩ gũtiganĩte gũkorwo makĩrehe maumĩrĩra maya thĩinĩ wa iceceni itiganĩte na koguo nĩ ũhoro ũronekana hihi mũbango wa ũthii nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga mũbango ũyũ ningĩ ona ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu Agnes Mutisia nĩ agũkoretwo atwĩra atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũngĩkĩrithie no horio na rĩu nĩ hĩndĩ kũrĩ nĩkĩrio gũtarwo thĩinĩ wa iceceni itinĩtuna atĩ gwĩkinya ma ũtukũ twari nao maratwĩra gwĩkinya mathaa ma ũtukũ kĩndũ na thithano rĩrĩ mara bidhaa IBC thĩinĩ wa icigo itiganĩte no wega gũkĩmenya atĩ icigo gatagatĩ ka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya kĩanda mathandũkũ kana maumĩrĩra ma kura maumĩrĩra ma icigo cia gũtarĩra kura 57 gatagatĩ na rĩmwe rĩa 91 nĩ makũrĩkĩti gũkinya na koguo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathandũkũ marĩa makinyĩte no rĩu kũingĩrio thĩinĩ wa record ũcio nĩ ũndũ mũnene ũrĩa hihi ũrakorwo ũkĩhĩnga ũhoro ũyũ raini ndaya na maũndũ mangĩ matiganĩte na koguo tũrerĩgĩrĩra atĩ wona ihinda rĩtathiangĩte nĩgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa iceceni icio tuone harĩa magĩtigĩtie na gĩcunjĩ kĩrĩa matigĩtie gũkorwo makĩrehe kura icio ciothe thĩinĩ wa gĩtarĩro gĩkĩ kĩnene kĩa cukuru wa mũthingi wa Kangaru wa airĩtu cukuru wa airĩtu wa Kangaru kũrĩa maumĩrĩra maya magũkorwo makĩrekererio nĩ abitha ũrĩa ũthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio thĩinĩ wa kaunti ya Embu Agnes Mutisia na haha niho Embu ĩgũkorwo ĩkĩmenya mwerekera wa atongoria arĩa mathurĩtwo thutha wa gũkorwo maumĩrĩra maya magĩtũmwo thĩinĩ wa gĩtarĩro kĩnene kana kũrĩa mwena wa Bomas nĩguo akenya makorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na koguo ũguo nĩguo gũikaire thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩhũndũka thĩinĩ wa iceceni iria itigĩtie kũinĩkĩrĩra meharĩria maya nĩguo tũkorwo tũkĩmenya marĩa marahanĩka na harĩa matigĩtie gĩcunjĩ kĩrĩa matigĩtie na hihi mathĩna marĩa magĩkorwo maratungana namo mĩhang'o-inĩ ya kũingĩria maumĩrĩra maya thĩinĩ wa register kana thĩinĩ wa mũtaratara wa data wa mũira hihi makorwo makĩanĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu njokie mwaro mwena ũcio. Thengi muno Julius Kareithi wa munene kĩo gĩaku kĩratũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa twarutĩire mwĩroreri wa Inoro TV tukĩmwĩra atĩ umemerekia wa gĩthurano ugakorwo ũkĩhutia kona ciothe cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengi muno na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ othe a mohoro arĩa mambĩkĩte kambĩ nditũ na njĩra ya mwanya kona ciothe cia bũrũri ũyũ nĩgetha matũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ya gĩthurano ĩratwarithio na mbere na mũno makĩria rĩrĩ tũrĩ ikereka-inĩ rĩa ũtari na wanĩrĩri wa moimĩrĩra. No tũgĩcoka gũkũ studio ya Bomas twĩna maabitha a mbirarũ a tene arĩa thutha wa ũtungata wao na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu kũrĩ bũrũri magomanĩte hamwe makanyitana magathondeka ngwatanĩro ĩtagwo Kenya Veterans for Peace. Twĩna mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ James Muriuki na Charles Kimani magĩtũta na gĩthurano-inĩ gĩkĩ makoretwo makinyita itemi rĩa gũthũrima ũrĩa gĩthurano kĩratwarithio na mbere na ũmũthĩ maratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mataũkĩirwo nĩmo na mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa akenya magĩrĩire kũnyitanĩra kũhĩmbĩria thayũ tondũ ikereka rĩrĩ rĩa ũtari na wanĩrĩra wa moimĩrĩra nĩho hakoragwo na gatithio akenya magakorwo na marũrũ na thayũ gatuĩka wa kwagagio. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ahotani na arĩa mekũhotwo na njĩra ya gwĩtĩkĩra moimĩrĩra na nĩ tuonete andũ amwe mararĩ na ũritũ mũnene iturwa-inĩ itiganĩte na nĩ meambĩrĩirie gwĩtĩkĩra moimĩrĩra. Twĩna mũmbunge wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kipipiri na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya nĩ etĩkĩrĩte moimĩrĩra. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega nĩ etĩkĩrĩte moimĩrĩra.
nä kuonania akenya nä makinyä te harä oroiga ha gwä tä kä ra moimä ra na tå gathiä na mbere na maå ndå mangä tå kahe arä a mathurwo mweke wa gå tongoria na gå tungata iturwa-inä iria magathä kä rwo nä akenya. Thank you oerwa Nyambura. O rĩngĩ tuge mũtongoria gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ũrĩa mathiĩ ona ũrĩa gwekĩka na akoiga nĩ ndetĩkĩra nĩ ndahotwo, ũcio nĩ mũtongoria mwega na nĩ etĩkĩrĩte gũthondeka thayũ. Nĩ ikinya inene mũno rĩa gũthondeka thayũ kuga nĩ ndetĩkĩra moimĩrĩra. Gĩtũmi thĩna wothe wonekaga nĩ ũndũ wa kuga aca nĩ ndaregana no tũthire igoti-inĩ, aca nĩ mwai arehe mũkambia ngucanio nĩyo ĩthiaga ĩkarehe hathara kana ĩkarehe mbugĩrĩrio, ĩkarehe njũragano, ĩkarehe haro na ĩkarehe maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo mũtongoria wothe wĩtĩkĩrĩte ũguo nĩ akinyũkĩte ikinya rĩa gũthondeka thayũ bũrũri-inĩ na tũmacokerie ngatho acio metĩkĩrĩte. Tũcoke tuge I would say ĩyo nĩyo njĩra, tondũ hĩndĩ ciothe rĩ gĩthurano gĩũkaga tuone nũ igũrũ, nũ wĩna namba nene na nũ wĩna namba nini. O ũrĩa kĩngĩkorwo kĩhana rĩ, niĩ ndĩna namba nini rĩ njuge nĩ ndona kweli nĩma, na niĩ ndĩna namba njige njuge yes nĩ niĩ ndakĩhotana. Na tondũ tũtiuma harĩa ballot-inĩ nĩgetha tũrũe rĩ, tũgwethaga mũnene mũno na nĩ twanengera Mũkenya wothe atũhe ihinda twĩre niĩ nũ ũngĩtũtongoria, na we nĩ waheo ũtongoria oya no tungate, na niĩ ndĩ haha njũthagĩrĩrie kũrathiĩ atĩa, no tũnyitanĩre tũrĩ ũndũ tũngĩonganĩrĩra. He ũndũ ingĩenda kwĩra Akenya na niĩ nĩ ndoraga ũguo ngona ũyũ ũndũ wa bata mũno. Angĩkorwo nĩ ndĩrokĩrĩtie ngaigua no hote gũtongoria, nake ũrĩa ũngĩ nĩ arokĩrĩtie akaigua no hote gũtongoria, na niĩ nĩ ndahotwo, ũrĩa wahotana nĩ ndĩmuongerere kura iria ndĩraheirwo, nĩ tũnyitanĩre twĩrane rĩu ke tũrute wĩra hamwe. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe nene mũno ĩngĩrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ na ĩteithie andũ aingĩ kũndũ guothe, na tũkorwo twĩ ngerekano nene thĩ yothe atĩ nĩ twetĩkĩra moimĩrĩra na no tũnyitanĩre na no tũrutithanie wĩra. Ũngĩrora kũrĩa andũ manathiĩ makoiga ũyũ ndanahotana na njĩra njega, nĩ ndahotwo no ndikũmũhe thayũ, ũkarehe ningĩ burugu ingĩ na kũu thutha itũraga igiaga mũtongoria ũrĩa wathurirwo. Ũcio ningĩ ti ũhotani, tondũ mũkũgia na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtano hatirĩ development ĩkuoneka, mũtigũteithia Akenya, mũtigũteithia raia, mũtigũteithia bũrũri, no thĩna ũgũtũra hau gatagatĩ-inĩ. Ũguo njĩra ĩrĩa njega nĩ twetĩkĩra tũnyitanĩre tũcoke tũtwarithie bũrũri kũrĩa wagĩrĩire. Ngona ũguo nĩ ũhoro mwega. Mũriũki, warora ikĩro cia atongoria arĩa marauga nĩ metĩkĩrĩte moimĩrĩra na waringithania na gĩthagathago kĩrĩa gĩtũngaga moimĩrĩra hĩndĩ ciothe twĩna gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gũkindĩra harakindĩra mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria igũrũ rĩa IEBC rita rĩrĩ atĩ nĩ ĩrerutanĩirie gũthinga marima mamwe marĩa gĩthurano kĩagaga waragania? Nĩ wega mũno bwana Waweru, kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ithurano iria tũhĩtũkĩire. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria Wakenya ngatho rĩngĩ, tondũ gũtirĩ hingo marĩ meka gĩthurano kĩna thayũ ta ũrĩa maranjĩrĩire kuma ira na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. To ona inyuĩ nĩ mũĩ hingo ciothe kũrĩ na gĩthurano, ona kwanjagia burugu o hingo o rũcinĩ andũ makĩanjĩria kũbanga raini. No rĩu nĩ kũringana na ũrĩa andũ maikarĩte magakorwo marĩ na thayũ thĩinĩ wao, na ũrĩa tũhunjĩtie thayũ, mũndũ wothe ũhunjagia thayũ ahunjĩtie, ona andũ a kanitha no mahunjĩtie thayũ. Kũringana na ũguo mahunjĩirio nĩ metĩkĩrĩtĩkĩte na kũringana na ũrĩa tũramona thaa ici, tondũ bado tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ ona wa kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ tuonete nĩ manyitĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngĩcoka oho nĩ ngũcokeria arĩa metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma ithurano iria aya mahĩtũkĩirio ithurano, nĩ ngũmacokeria ngatho tondũ nĩ metĩkĩrĩte makonia ona wananchi makamonia mena thayũ. Koguo nao arĩa me harĩa igũrũ tũkũhoya, tondũ maumĩrĩra mao nĩ makuma maumĩra, hatikagie ũmwe wao ũkwarĩria ũrĩa ũngĩ ũru atĩ ndanathurwo na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega manyitane, ũrĩa wathurwo na ũrĩa ũtanathurwo manyitane, manjĩrĩrie tena kũhunjia thayũ wa kuga nĩ manyitana, tondũ meka ũguo nĩ makuonia arĩa marĩ thĩ mamonie nĩ manyitanĩire.
na nä gå kå gä a thayå na ndamahoya kuma ndagä ä no tondå maumä rä ra nä makumä ra å rä a makumä ra mwä tä kä re tondå no inyuä må rathuranire koguo å rä a å rathuranire å rä a hakuma wä tä kä re na å cokerie Ngai ngatho na ndåkanegenie ona akorwo nä må rategå kana mwenzako å mwä re å rä a kå rathire geithaniai mwä rane nä thengio o kå rä a å rathuranire tondå harä a ndä rathuranire må cokanä rie ngatho na må hoe Ngai athiä na mbere na gå tå he hinya na muona handå harä na vurugu wona handå harenda kå rehe vurugu kava å re å thiä må ciä tondå wona waikara hau å kå ringwo nawe ndå rä na å ru wä na thayå na tå tireterera kaå ndå ta kau koguo nä twacokia ngatho na nä tå kå ria wa Kenya å guo må rekire nä twamå cokeria ngatho Kimani niguo tutirihe micemanio-inĩ yao ya muthia Raila Odinga na William Ruto aria matongorete kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kũringana na moimĩrĩra ũrĩa marathiĩ na mbere magĩkinyaga nĩ moigire atĩ nĩ magethana mageithanie ngeithi cia thayũ nĩ kĩũndũ ũngĩenda kuona gĩgĩikũrũka nginya kũrĩa macinani tondũ nĩ kũrarĩ na iturwa imwe cirarĩ na mbĩtĩka hiũ mũno ũngĩthiĩ ta kaunti ya Nyeri gĩturwa kĩa gavana kĩrarĩ na ũrugarĩ mũnene mũno ũngĩthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ũcoke kaunti-inĩ ya Kiambu he iturwa cirarĩ na nditi ya mwanya arĩa marahũranagĩra thutha wa maumĩrĩra no wende kuona kĩranĩro gĩa kũgeithania ngeithi cia thayũ gĩgĩikũrũkio nginyagia na kũrĩa thĩ necessarily gĩtarĩ gĩa kũheana iturwa o kũhorohia ndũgamano na ũrugarĩ ũrĩa ũrarĩ ho andũ magĩetha kura Waweru kimerera-inĩ kana ũndũire-inĩ ngeithi ciugĩte nĩ ngwendete kana nĩ ndĩrakwamũkĩra na ngatho kana nĩ ndĩrakenio nĩwe na ũguo atongoria a bũrũri maroigire atĩ gĩthurano gĩathira ũrĩa maumĩrĩra magakorwo mahana nĩ tũkagethana tũgeithanie ũndũ ũcio ũngĩthiĩ everywhere kũndũ guothe bũrũri-inĩ harĩa hothe hena kĩhĩtahĩtano kana harĩa andũ othe marĩ makorwo nĩ marenda kũiguana mageithanie ĩyo nĩ ngerekano nene mũno ya gũtũria thayũ na nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ wa goro mũno na nĩ ũndũ ũngĩcenjia the narrative atĩ no kinyagia tũrwe twaga kũiguana ũguo ngeithi na nguo nĩ njega mũno na no irehe thayũ na no ikenie andũ mũno na andũ no makorwo makĩona wagĩrĩru wa maũndũ macio ona mende kinya gũthuranaga tondũ nĩ marona hĩndĩ cio gweka kaũndũ ta ũcio andũ macokana hamwe manyitana moko mageithania merana nĩ twake bũrũri ũguo nĩguo Kenyans marenda wadirikania ibuku rĩtagwo Coming to Birth rĩandĩkĩtwo nĩ Marjorie Oluthe Macgoe ugaga atĩ ona ngeithi gũgũtambũrũkĩria guoko nĩ gũgũtambũrũkĩria nĩ rũri rwa ũrĩa ngoro yakwa ĩkũhingũkĩire ũguo tũhingũkanĩre mwerekera-inĩ ũyũ wa gweterera moimĩrĩra no kĩa mũthia Mr. Kimani nĩ hĩndĩ moimĩrĩra marathiĩ na mbere na kũrekererio na ngwĩciria we na maabithaa arĩa mũkoragwo ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Kenya Veterans for Peace nĩ muonete mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na hau ona tũkĩaria na commission ya ithurano na mĩhaka ĩroiga hau nĩho ũrugarĩ ũgũkorwo rĩ kũgeria gũthũrima nĩ maũndũ marĩkũ mangĩthiĩ nja na nĩ marĩkũ matangĩthiĩ tondũ maingĩ nĩ mĩhuhu already andũ amwe nginya nĩ mambĩrĩirie gũkũngũĩra ũkũngũĩri ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũngĩtara atĩa Akenya igũrũ rĩa wetereri wa moimĩrĩra Kimani ingiuga Akenya nĩ makirĩrĩrie matekũhĩkĩka kuona moimĩrĩra na njĩra ya ũru ngoro icihũire thayũ nĩ tondũ ndagĩka ya mũico mũndũ ũrĩa ũrĩtangatha moimĩrĩra ũrĩa matariĩ nĩ returning officer wa IEBC nĩwe ũriuga ũũ nĩguo kũrĩ na ndangiuga atarĩkĩtie maũndũ mothe na nĩ tũĩ ũhoro wa mĩtaratara na nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga ũguo ndarĩ ikinya ngĩrũga na o ta ũrĩa ũndũ wothe nĩ ũrĩ ũharĩrĩria waguo ndũngĩrĩa irio itarĩ irahĩa ũguo no weterere no kinyagia weterere ihĩe na ciyũrwo na cigwo metha-inĩ ĩyo nĩyo procedure na ũguo nĩguo gũthiaga na ũguo nĩguo IEBC ĩharagĩrĩria maũndũ mothe magekĩka nĩ gũtarĩirio wega gũkerwo at the national level or at the presidential level the returning officer is the chairman of the IEBC result icio ingĩ ciothe igũtangathĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ
na cia governor cia senator cia aria angĩ kũrĩa guothe marĩ ũguo Kenyans magena gũkirĩrĩria na gweterera na maigue maiganĩire na andũ aya othe merutĩire kũrora gĩthurano ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩma nĩmacũthĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩmarora ũrĩa kwagĩrĩire na ndagĩka ya mũico kĩrĩa kĩrĩkorwo kĩna bata nĩ bũrũri watigwo ũhana atĩa na twagĩa na mũtongoria ũhana atĩa. Ũrĩa tũgĩtiriha na kiugo gĩaku gĩa thayũ nĩ kĩrĩkũ? Tũgĩtiriha ngwenda kuga wa Kenya mũrĩa hoi Ngai na opposition na mwena ũyũ ũngĩ ũtarĩ wa opposition inyuothe no mũrahoyaga o mũndũ nĩ arahoyaga mahoya make ũrĩa arenda acinde na rĩu Ngai nĩ akũruta maumĩrĩra make ũrĩa ũrahoire nĩguo Ngai agũkũhingĩria ũguo no ndĩmũhoe maumĩrĩra macio matangathwo mũnyitane onakorwo mũrahĩtanĩtie na mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩtanĩtie mũgeithanie na muge nĩ thengio tondũ kuma hau no kinya gũkorwo na ũrĩa wahotwo na ũrĩa wahota na no kinya twĩtĩkĩre na no kinya tũkoragwo tũgĩathwo bũrũri ũyũ witũ koguo mũikare na thayũ Ngai amũrathime na mũikare na thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Thengiũ mũno James Muriuki niwe Vice Chair wa Kenya Veterans for Peace nĩ maabitha a tene a mbirarũ arĩa manyitanĩte hamwe na gĩthurano-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthũrima ũrĩa kĩratabanio na no megũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ yao gũkũ Bomas makorwo magĩthũrima kana moimĩrĩra megũtwarana na maũndũ marĩa maabitha ao marĩkĩtie kuona kũrĩa matũra-inĩ na igũrũ rĩa ũguo anatungata nja wa bũrũri agĩteithĩrĩria mabũrũri mangĩ gwetha thayũ na nĩ atũtarĩria wega atĩ mabũrũri maingĩ magagagio nĩ ũndũ wa ithurano na mbara cia ũtongoria na magatwĩra atĩ nĩ ihinda a Kenya tũkorwo tũgĩthũrima wega thayũ wa bũrũri makĩria rĩrĩ twetereire ithurano na marinyitanĩire haha na Charles Kimani mũmemba wa ngwatanĩro ĩyo ya maabitha a mbirarũ a tene nĩ matwĩra atĩ onao nĩ marenda kuona a Kenya magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra moimĩrĩra maya na gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra ũrĩa maroka tondũ nĩ makindĩrĩte atĩ IEBC nĩ ireharĩrĩria na njĩra ĩgwete na kuona ateti marĩ gatũ na meigweta magĩtĩkĩra moimĩrĩra maya no gũkindĩra meharĩria marĩa maroiga atĩ maronete nĩ IEBC tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ gũkũ mwena wa Bomas tũkĩaranĩria na honge itiganĩte na maabitha atiganĩte IEBC arĩa honge iria irathũrima gĩthurano gĩkĩ nĩgetha tuone rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩterera moimĩrĩra makinye mũtaratara mũgima marona tabanĩrio na njĩra ĩhana atĩa nĩ IEBC no kahinda-inĩ gaka ngũgũcokia studio kũrĩ Jambi wa Njaũ tũthiĩ na mbere na ũmemerekia witũ wa matua ma a Kenya mwaka wa 2022. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo wa Werũ wa Nyambura kuma kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo wa Mboi wa Macharia arĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Kajiado thukuru-inĩ ya Masai Technical. Ngwenda tũnyitanĩre na wa Mboi nĩgetha tũtarĩrie hihi maumĩrĩra ma Kajiado County makinyĩte ha kana mĩhang'o ya ũtari wa kura